tene niguo ndiramenya mairia aria mariuka niguo mero gutwetereire mairia mariuka Gikuyu arauga atia Gikuyu arauga atiri utana wangia ri uragira ngoro niguo ni kuga atia utana wangia no nyende muno gukwekira ndina kio no ndithi ucio ni utana ngauga korwo ni ndi mbarathi ni ngia kuwa nayo no to ndikiriri uikare uguo tondu utana wangia uragira ngoro na kiria kimenagirwo ngia ri no kio kimuturagia mu nikio kimituirie niguo tutikionana rucio mutonyi akiri wega uguo ni undu wa mairia nä ngatho må no mwä roreri nä å ndå gå å na ithuä tå korwo na må tonyi hogo wa njeri na tå koragwo agä tå twara thä inä wa å ndå ire witå ciugo igä rä kana ithatå na nä getha tå kamenya å ndå ire witå tå tikanathekererwo nä ndå rä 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 u nä kä reka rä a kå runga igä rä å må thä twä na atungatä ri na nä getha matwä re atä rä rä gå gå korwo tå gä ikara atä a bå rå ri na kuohanä ra na gå thiä na mbere kå rä mwahå wareganaga kå rä mwahå wetä kanagä ra andå maranä rie no kumanagia na rä u rä tå gå thiä atä a ndå gathiä haraya nä tå racokereria ati turaugire atiriri mwaka uyu ni wa gutonga no na tugitongaga ri no nginya twiyumiririe ati Meshaki, Shadrach na Abednego ri matiereirwo ati matikuhia no kwenda mendete Jesu makiona mwaki ukihariririo na matiereirwo ati Jesu ni akumahonokia mage kuhia ni kwamura mundu amuraga ona wagerera mathina-ini ri ugukuona Jesu na maundu maria mothe ugukorwo ugika gutiri hindi ukamukana ugukua nake no ni undu wa kuona witikio ria Meshaki, Shadrach na Abednego mari naguo ri Jesu akimahonokia. Haleluya. Ona wona kwenyenyete, ona wona kuthukitie atia, ona wona maundu mataragirira ndukamake no guka gukuhonokia no na wona kuhana uguo no nginya tugutonga mwaka uyu ni wa gutonga Jesu ni egutuiguira tha na njitagwo Gicua Kariuki
thiini wa studio twina tungatiri na moka nigetha mwekire mukonde kihunjio kiu giakwa nigetha magigeitiriria maguta twina Pastor George Warwe wa Muthukumi wa Joy Celebration Church na Pastor Godfrey Migwe ucio ni ukimui muno na haku gutuika mutangathi wa House of Hope eguko nigetha gukindira maundu mau mothe na nigetha tukorwo tukimenya atiriri ona bururi iri tugithiaga na mbere ri tugutonga atia na tukunyitanira atia riu athamaki ni maragikorirwo makinyitanira ndamunyita ugeni Turiega muno muno karibu sana asante ndahujia wega kana ndandora ndonora wiraini we muhunjia na ndari gwatirire kare kigiritie korea kina ngobuko gia kanitha Nyandarua County Jororoko ewito Wangeci priest Wangeci etogwito no nginya uhoro wakwanyu Muthukumi wagwito ne muthaka kuma ria twiriganite ni ngoretwo ngimufuata o muthenya ndikoretwo nie njurite tondu ngoretwo ndi na inyue ni ngoretwo ngimwandikira na gwito ni kwaga kwibura turacokia ngatho na tukamenya ati Ngai ni atuhete thayo kundu kwibura kwi irio niguo kundu kwibura kwi wega muingi tondu gutire rukungu tagwito kwi rukungu ruingi muno no kungigia mbura ni tukenaga muno tondu riera ria gwitu nirio ithaka andu othe marathama kuria marathama magokagia rugari ni undu wa wega uria wikuo kwina hoteli nyingi ngwiciria ni uwi na gwitu ni guthaka twacokie ngatho thank you twacokie ngatho Pastor Godfrey uhoro waku ni mwega muno Wangeci na kwanyu ni kwega gwitu ni kwega ukire telefio tondu nie ndienda guthaka na jam ya gwitu ringi ni rehaga thina niguo na ndingienda kuhuragirwo thimu ukinyita stress icio ni njuru na Ngai ni mwega ni agitwarahura na tukinyanirio ro wega na nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe angikorwo ari ni tondu bururi Ngai ni atuigire na no nginya tuikare na reke ngwire gutiri kundu kwega ta mucii ona ungicera uthie nginya ku ona uthie wa Queen kana uthie kwao mucii ona muthungu we niwe gwite home is the best mucii no guo gwega niguo reke turie tiriri mwaka utuga no nginya tugutonga tugithiaga thiini wa ndereti ya umuthi umiriri andu Pastor na kiugo o kimwe uria ingimera ni ati no ndimere na kiugo getagwo mutumia muno tondu muthe wetagwo muthenya wa timia WCW no gwete tatimia ri tumare thiini wa Bible na ni monanirie ucamba mutumia umwe etagwo Defora na Defora aikaraga mukindo-ini na nionanirie no atuike military kana mujeshi na ari munabii na ari muini akorwo na iheo ithatu ni atuikire mujeshi tondu ari advisor ni advisor mundu etagwo Baraka mathii makahurana mbara na Defora niwe wa ari ta motivational speaker ni motivatire mundu gwetwo Baraka na reke ngwire ni mahurire jeshi ya Sisera na Sisera oragirwo no mutumia wetagwo Jaeli na oria igiwa ni atiriri thu icio cia Israeli cia turite hinyiriria Israeli no ni mutumia watumire mahotane eta motivational speaker eta mwarahuri wa jeshi na tena agicoka akiina rwimbo ithano ni ukwana thiino ngirwa thiino wa tirifurori ithano ni ukwana ni ainire rwimbo rwa kugoca Ngai uguo ari muini ari motivational speaker ari mutumia wari na muthuri nginya mandiko nĩmaiguaga wega muno hau ati muthuri wake etagwo ritwanirwa ni irito muno no ri something no ari na family no ni ahotire kuonania ucamba wake through guteithiriria Israeli ari nginya jaji ona nguriganirwo hau she was a judge among judge 18 a Israeli Defora ari jaji uguo mundu arabatara kumenya atiriri niki we nakyo kiwe nakyo ri kirutithie wira we muini we muhuri wa biashara we muturi we undu uria wikaga undu ucio Ngai akuheire ri ta umurike wega no wike na no gukurehera umu hallelujah riu ri Muthukumi atongoria ni maranyitanire na ni mararirie ni tuthiete wega guga ni tuthiete wega na mbere ya njugite ni tuthiete wega ni gwera kuruta pole ciakwa he family rakwiriirwo ni nyina muthenya wa iyo na ta mweri umwe muthiru tari muthiru biu ningi muru wa nyina muri umwe ni arakuire na family tagwa ya Kanyiri na poleni muno na njuge tu hamwe na inywe na ni tugukorwo tugitungata nitugetha tumumiririe na poleni muno ni mutungatiri uria munini wakwa ni brother ya mutungatiri uria munini wakwa wetagwo Pastor Evans Kariuki na koguo tu hamwe nao no njuge
gutiro ndo wa bata thiini wa bururi toria kurahanire hindu nge twari haha na twari ona wa ngaci ni twagire tutingienda kwaria na tutikwenda kugia na dialogue na ne tondu yuri ari ihinda riuru ti dialogue yari na thina no ihinda ritiari rio no ihinda riri raumirire toria wonaga ati nguku ni yakomereria thiku 21 na ni gwakinya hindi ya tucui guturika riu haha hatingigia mathayo tondu okona uririkane dialogue iria yekirwo kiambiriria iria yari ho tondu ni wega korora ina history tondu kia gitumaga tuthie muthenya wa umuthi ni korora history ona tariu mawakiri mari abata muno ni aria mathomete history wakiri rio tari na history ndangihota gutoria cira njuge ati rira twaroria history ni kio gatuma tuge tutingienda kuigua dialogue by that time tondu dialogue iria yekirwo hindi yo yaugire no nginya tugayane thirikari no nginya tugie na mugate nuthu no nginya twike atia na gukigia thina muingi muno na ni tondu wa dialogue iyo nikio giratumire gukinyirira igoti gutua matua maria maratuirwo tondu he handu haumitwo he mundu webangaga na kwoguo riu dialogue ino ni ya bata muno tondu ino irakorire thirikari iho uguo gutire handu hena thina irakorire thirikari ibange irakorire thirikari ithondeke njuge ati ni turakenera dialogue iyo muno na kunyitanira kau maranyitanire na turenda kuga o undu umwe ni ati na ngiariria ru karo rwito twaragia rugeno tumenye ati riria riothe bururi wanagia na thayo riria riothe kwanagia ati atongoria mararia ruga emwe bururi ni ukuraga tondu gutire na tension tension ni ikoragwo ijuru muno tondu ni ngwiciria ni ronire hindi imwe kurari na thina hindi abara ino ya wayaki wira hingitwo mathaa kenda tension ni yari gwito yari njuru muno tondu ni mekona guka Nairobi no matingi ukando ni megwenda gwika atia oguo riu maundu ta macio ri ni maguthira kumagia riu muthenya wa umuthe turetikia gutiro ndu ukoro yo mutungatiri ni thengio muno na turona andu no mararua turona kuri ndurire irarua tuthiu tukarua na ikamba atongoria aitu ni maranyitanire riu hihi ni atia kiagirire gwika kana ni atia twagirire gwika ta kanitha nigetha gutigirira atiriri ona ya mararua ni macokanirira hamwe wa mbere uria ingiamba kuga ni twavatie kwamba gukumithia ukabira na okoro bururi no ukure riria ukabira wothe ugathira na ukabira ukihuranwo naguo ta kanitha-ini tukoragwo turi mustari wa mbere kurana na ukabira na ndungitungatira andu wina ukabira tondu kanitha-ini yokaga andu mithemba maingi muno na ungikorwo kio kia Ngai gitwiraga Ngai ni wendo na wendo ni kuga atiriri ndungienda mundu uri ungi umuthuire na kiugo ikauga atiriri ubatie nginya kwenda even your enemy riu tiga mundu wa kabira ingi nginya thu ni mundu nginya wa kabira yanyu uria wonaga ndakwendagira maundu mega na Daudi hende ugiria atiriri ati thu ciakwa ri ni nyingi gukira njuiri cia kiongo giakwa no akira Ngai atiriri ndeithiriria tondu ni gutonyerera ndiratonyerera ndabaitire thu ciake so thiini wa bururi thiini wa kanitha thiini wa undu oro wothe kindu kira tuvatie kuhurana nakio na tutivatie kugathiriria mundu oro wothe either ni muini either ni muhunjia either ni muthamaki kana mundu oro wothe tondu Ngai wothe Ngai ni umwe na tuigire thino turi kindu kimwe na gutire mundu vatie kuga ati ndurire ino ni special kireri ingi so kanitha-ini tukoragwo tu mustari wa mbere kuhurana na ukabira ona kwariria nginya atongoria mativatie kuhunjia ukabira na nikio onaga nginya ona muthamaki kaingi ni akuagwo na mahitia hindi ria andu marerigirira muthamaki eke kuringana na uria ruriri fulani rurenda atondo umite ruriri fulani muthamaki hindi ria athurwo mandiko mangai moiga atiriri ati muthamaki ni tarui na Ngai arumithagiria kuria ekwenda taru ni ari ndari bururi wa Kenya ni athiete no ona athiete ri athiete no getha bururi wa Kenya wikete ti ruriri fulani ni bururi uguo hindi ria athurwo nginya aria matamuthurire nginya taru uguo ari Cuba nginya aria matamuthurite nginya aria matamuikirie kura ni muthamaki wao na hindi ria turona akigeria gwetha nginya munene wa mung'ethaniro ithui gikeno gitu ni kiu na tukamenya uyu ti mundu ona kenda reka uguo eta muthamaki areka uguo ni tondu ni Ngai uramunithiria guthie go spread that love tondu wendo cio ungiaga wage kanitha-ini tukorwo twina ukabira wage bururi-ini wage micii-ini bururi uyu no ndungikura na okorwo ni tukwenda bururi uyu kwere nie njiraga mundu atiriri mundu uria wigite nduka kayoreta kuria tuhunjagia ri kana uria wigite nduka githura-iri ndoragia mundu wi kabira iriku nigetha ngwenderie ni kumunengeraga mbeca
akamwenderia kirira mwenderia no ndamuragia we wakabira riku oko wakabira riku ndigukwenderia uguo mundu ucio nigetha nduke yake ikure ikuraga ni tondu ni muguri uragura atekumuria ni wakabira riku mundu igite cukuru ri tondu kuri mundu igite cukuru private ri ndoragia ciana we oko witagwo Onyango kana oko witagwo Jeri kana oko witagwo ria muikamba mutua ati ndigo kwandimita ati ndugwitikira thini wa cukuru iyo gikeno gya kanene ciana icio irekatia iroka tondu ni biashara naguo nigetha bururi ukure nigetha kanitha ukure ona kanitha ni njo mutungatari ari haha ndoragia ati ucio no wakabire riku ndakaingire ati thini wa praise and worship ati kana no wakabire riku gikeno ni riria turona andu acio magiuka macenjie uguo bururi no ukurire twiko tukindu kimo tungicenjia mutungatari no twende tukumenya atiriri nigetha mundu perception iyo cenjie kanitha ni murake marungiriria na mukamonia njira na ni undu wa gwitigira kwa Ngai no makorwo nginya magika uguo ni undu wa gwitigira Ngai no ruriri tugwika atia ta bururi mugima nigetha kabira ciothe ciitikanire one nigetha tucenjie perception ya thina wa bururi wa Kenya no politicians macenjirie thina uria tukoretwo naguo nduri kiwango gia kukuthio na mutungatiri ni muira wakwa tutire na thina ucio kanitha-ini tutire na thina ucio mathukuru-ini tutire na thina ucio tondu na taruka meme ndikite Gikuyu yandikite andu acio othe aria marutaga mawira maya no gukora magekenera magiruta mawira na magekate ona makahikania magathie micii no twakinya politically niho thina witu koragwo wothe tondu ona bururi ukira kiuthinite na kiria kiutuangite ni political ni politically tondu ungenyita wega urore wone ati ithui ni turutithanagia mawira tari ithui andu aria twandikite nie ni nyandikite andu wakwa 100 ona marutaga wira wakwa na andu acio ndutaga wira nao gutire mundu no mwetoranagia ati we waumite ko no kuria turagia ngania ni okire na marutaga wira wega na matirutaga wira mena thina ukaga twakinyirira atiriri ni uramenya ngania ni arehitithirio ni uramenya ngania ni arehitithirio hau niho thina wekaga atia ukaga no mandiko ma Ngai moigaga atiriri na ngenda kwariria ruriri ruru rwitu na hihi andu acange maigua to ni njui kuri maigua Gikuyu gikituraria na maragio ta ithui aciange mono cionge mandiko thiini wa ibuku ria Jeremia 29 na muhari wa 7 moigaga atiriri bururi uria ngamutwarithiria ta mateka haya acio makiritwo me mateka ithui ni gwitu makiandikirwo mandiko makirwo ati hoyai thayu wa bururi ucio na ni tondu wa bururi ucio kugia na thayu ni mukagia na thayu na ni tondu wa bururi ucio gutonga muhoere bururi ucio gutonga na ni tondu wa utonga wa bururi ucio ni mugatonga riu haha niho ndirenda guka hari okugite na ni thengio muno tondu ni okugite bururi ucio na tugutonga mwaka uyu riu mandiko maya makiaria uguo na makiuga uguo ri moigaga tuhoere bururi uyu thayu uguo twikaga o muthenya rucini na utuku na Sunday o every Sunday haba nawa ya gwitu kanitha ikorwo ari kuhoera bururi uyu hindi ni tondu ndiari ku ndari mathiko kundu gwitagwo Kinangofu ndingeigua ni gweka ati no guo nie message ndatomangeirwo ni athuri aria tuhoyaga nao makinjira mahoya maitu ni maiguitwo riu ona nie ndakiraga ni kaundu kega kangi karoka tondu ndambire gutumirwo kaundu ta kau gicoka ngitumirwo ati ni kuri na negotiation igatagate ka former prime minister na president Uhuru wa Kenyatta na me Harambee House ngirikirerio hwaini ngirwo uria gwothe gwathie ngimenya atiriri andu othe gutire mundu utendete thayu gutire mundu no mwe utaiguaga kwi guthie uguo ni gwathie wega ni njui kuri andu anini mena mbegu itari njaga no njuge atiriri tunyite tuhoere bururi uyu thayu tondu ni tondu wa thayu wa bururi uyu ona ithu turikomaga na thayu na ni tondu wa prosperity ya bururi uyu uri gutonga ni tukugia na utonga niguo mutungatiri migwe no nyende kumenya atiriri thutha wanyu kuhunjia tondu mukire ha muthi na mbere na kuhunjia na kuiguithania gukindira ucio wiguithanio mura expect ta tungatiri niki thirikari igwika nigetha ona mwahunjia na gukuthiri ona kuiguru maundu no marathie wega uri njui ni ati ona tongoria cio ri ni mari advisors atungatiri na nitukoretwo tukiona muthikabu munene wa ICK ni akoretwo muno akiaria ono kuhendira aragia maundu mamwe nturamafingaga mbere-ini no ni akoretwo akionania ati bururi uyu ni ubati gukorwo wena ni ubati gukwina dialogue no dialogue iyo otoguo mutungatiri akugite mbere ri ni turamifingaga ona ithu turi atungatiri iyo ya mundu kuhura githuri ati no nginya neo kindu fulani no nginya neo nusu mukate iyo no twaturegete tondu tugaga ati okoro ni uiguano reke uromirirwo katiba-ini na ndĩreciria dialogue ĩno ri ona tia president na no gukwira ringi dialogue ĩno irathĩtwo nginya ni anabii ona ithuĩ no tugite
tuteithĩtio nĩ Ngai atĩ nĩguo oka hĩndĩ mũthamaki horo wa gĩthurano gĩathira ndireka nginya tukiruga kesha ithuĩ nĩ twarathĩte na tukoiga atĩ mũthamaki nĩ agacokanĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe na ũkabira nĩkĩo ukabira na corruption nicio indo iria agakora huranite nacio na nĩ tuonire maũndũ macio makĩambĩrĩria kũhinga nginya hĩndĩ ĩrĩa eciririe NTSA yathiĩ bara nĩ irahũra handũ ha ihũrane na ukabira nĩ ta kuongerera ukabira nĩ ambire kũmeheria bara hĩndĩ ya mabishop fulani makuire my independent ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ marĩa marekĩka ona ti ma president na nĩguo tũrĩ na politician reke matige gwĩciragia maũndũ marĩa mekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ no nginya makorwo politician nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩrio mũno kwĩ maũndũ metagwo divine intervention maũndũ Ngai aingagĩrĩra we mwene na niho ndakwĩra nginya mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa athurwo tondũ gwathurano na gĩthurano kĩna thĩna mũingĩ mũno twathurwo na gĩthurano kĩa goro mũno nĩ kĩanga kĩa mbere thĩinĩ wa Africa gũkorwo kĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno ona ithuĩ tũtirĩ twa experience torture ya meciria teria turagereire andu matireke ngwira ni mahoya nigetha gukinyaniro gukinyanirite so ihinda riri ngwataniro kana Ngai icio ironeka tari cia kawaida irageithanirio Harambee House is not a joke ucio ni Ngai na ungiona mundu wi kinyume na uiguano wa president na Right Honorable Raila Amolo Odinga tweheretie siasa ucio no anga mundu tendete bururi uyu tondu hindi ria andu acio mekugeithania ri maronania riri tondu Right Honorable ena rumiriri yake na tutikahuthie ni athuritwo ni andu milioni 3 6 million Kenyans me bururi uyu ni marutaga igoti ni ma contributed bururi-ini uyu mena ni andu aingi tukiaria horo wa ma uguo tukirora githurano kia mbere ri nake president ni athuritwo kuringana I think ni milioni 8 ungirora ri ngurani yare milioni 2 na tini ni democracy no ri tutibatie kumutu ati ndagereire kwaria na president wendo witu ni wendo thĩinĩ wa bũrũri witu na uria ingiongerera wangeci hanini riri no ningithani na bũrũri wa Syria Syria ni bũrũri mutongu muno na ni bũrũri wanakorwo nginya thĩinĩ wa Bible wiho no ni bũrũri ndagĩka ĩno wanangĩtwo nĩ ũndũ wa politicians ni bũrũri ũthirĩte completely na ndĩrenda gũkwĩra percentage ya Christian they are 10 Muslim na Jews ni aingĩ no Muslim ni aingĩ mũno no bũrũri ũcio ndũnyarirĩtwo nĩ dini ya Islamu unyarirĩtwo nĩ politicians mehithanĩtie rĩngĩ na dini-inĩ naguo bũrũri ũyũ tũngĩkaũrekereria o politician peke yake no gũthira ũngĩthira reke twĩtĩkagĩrie Ngai akatongoria nginya atongoria itu na to ũrĩa wana siasa matwĩra tũgere mwena ũyũ tũkagera reke tũiguage nginya atungatĩri na nĩguo tũgĩcokereria mũthũkũmi nĩwe ũgũkorwo ũgĩcoka tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũtungatĩri mũthũkũmi na Pastor Godfrey Migwe na marathiĩ na mbere na kũnyitithania bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũngĩkorwo wĩna ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩenda kuga no twandĩkire kana tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha ũnyitanĩre na ithuĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri mũthũkũmi ngĩũka gwaku no nyende gũkũria atĩrĩrĩ ni undu tukwiruta atia minyororo ya kurumagirira mundu ati nie ni ndiraruma kuri mundu warumire nyina wa muthamaki kuri andu na ithuĩ amwena witu maturite marumite nginya Raila Odinga makamurumanirie na nyina na mutumia wake andu amwe ni atongoria maundu ma magigi na riu ni irare thoni nene muno kuona mundu riu thutha wa kurumana oguo wothe ni mageithania tungikura atia minyororo ya rumena na kurumagirira mundu ta mburi thengio muno itanacokia nyambe nyite baru mutungatiri njuge ta riu Kenya ni gwathika wega tondu okona uririkane 2013 hindi ria o mundu arutire manifesto yake Raila Odinga erire magavana make mothe mekuhingia manifesto yake na ndio manifesto yake yoigaga ate tondu ithu tutiakire nayo niyo mari nayo haya nake president witu akiuga mahingie yake no mbeca irauma ithanduku rimwe ni gukiuga gwi kundu kumwe gwakurire gukira kuria kungi tondu area kaingi muno mekaga maundu politically uguo makorwo mbeca ciao nyingĩ iraingĩra nĩ tondu maharĩrĩrie 2017 uguo gũgĩkorwo gũtiekirwo maendeleo marĩa magĩrĩire kũndũ kumwe nayo nĩ guo thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩkĩo gĩtũmaga ũcoke mambĩrĩria blame makauga tarĩ wikuĩte atĩ nĩwe heaga rũrĩrĩ rũna mbeca no ti rũrĩrĩ rũna rũheagwo mbia nĩ wĩra ũrutagwo na moko tondu niĩ ndirĩ ndaheo na thimũ nĩ mũndũ haya ngiuge atĩrĩrĩ ũguo bũrũri no ũkũre as long as andũ aya nĩ manyitanĩra na nĩo aingĩ nĩo mena andũ arĩa aingĩ tarĩu ona tũngĩaria
tũkĩaria ũhoro wa magavana ma ciama ici ingĩ ti aingĩ ta gavana a ciama ici cierĩ Jubilee na ODM. Njuge atĩrĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩ bũrũri wa Kenya no ũkũre na nyamũ ici iretwo 4 pillars nĩ president rĩ no irũgame na njĩra njega mũno every county na every county if it can count nĩ tũgũkorwo twĩna yuthi mena wĩra na kĩ na maũndũ macio mangĩ. Njoke rĩu mwena wa kurumana kwa andũ aya ũrakora makĩrumana na magĩka maũndũ maya nĩ andũ marendwo merute. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 3 nĩ kwandĩkĩtwo atĩ nĩ kũringa gwakinya na nĩ gũkaga gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa akũrũ, nĩ gũkaga gĩtĩo nginya kũrĩ mũndũ mũgĩ, nĩ gũkaga mũndũ wa kũbundithania, nĩ gũkaga andũ arĩa maikaragio boi-inĩ magakania andũ mĩario teo. Rĩu nĩ tondũ wa andũ aya gũkorwo mahana toguo tondũ nĩ ũrathi ũrahinga rĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone makĩrumana. No he kĩndũ kĩmwe mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩruta. Ũngĩona kĩongo kĩorĩa ũngĩ nĩkĩrwo maĩ rĩ nĩkĩenjwo nawe gĩakwĩkĩra maĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũtumia tũnua tondũ na nĩ ũhoro wa ma kwerirwo atĩrĩrĩ nĩ politician atĩ gũtirĩ permanent enemies thĩinĩ wa political arena na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũcio. Ona rĩu aigua mathĩna macio mothe marario kwanja ta mwena ũrĩa ũngĩ wa Ikamba nĩ raigua nĩ marambĩria kũhũra mwena ũyũ atĩ nginya ona mũndũ ũmwe ararũgama gĩtĩ-inĩ akauga we nĩwe rĩu minority leader agaikarĩra gĩtĩ kĩu atarĩ mũhe rũtha rĩ. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ mũndũ nĩ akũbatara kwĩruta na arore maũndũ tondũ nĩ macenjagia over the night. No ũkore ũndũ ũrĩa ũrarĩ ho rĩu tiguo wĩho. Ta rĩu president ndarĩ Kenya no ũkore kwĩna agenda ingĩ nene mũno ĩkumĩrĩra oka ndũĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtangathwo. No ũkorwo we ũrahũranaga na ũrekaga maũndũ mana ũgũkorwo tuo mũndũ ng'ania ndiũ ũrĩa ũgacoka wĩke na tondũ nĩkĩo kũbataraga gĩtĩo na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩ tũgĩthiĩ beyond the morals. Nĩguo tutanoya thimũ mũtungatĩri Migui no nyende kũmenya nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩa Ngai rĩandĩkĩtwo atĩ aruti ũngĩthiĩ mbere ya gĩtonga gĩaku wĩrute gũkira tondũ nĩ mĩario mĩingĩ gũtũma kũmenye na menye ũrimũ waku harĩa ũkinyĩte. Hihi nĩ ibuku rĩrĩkũ no ngorwo itekũmenya atĩ nĩ thimo yugĩte nĩ thimo ĩrauga atĩ rĩrĩa kwaria wĩ gatagatĩ-inĩ ka nene rĩ kana wĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki rĩ ũcunge ciugo ciaku mũno. Ona nyoni nĩ ikinyagĩria ona nyoni nĩ ikinyagĩria mũthamaki ũhoro. Reke tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Halo my sister kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru kũhana atĩa? Wega tiga nĩ arenda kĩrosi kuma maĩ mahiũ wa Gesi nĩguo gũbia ndire nĩ ndutire nĩ tondũ watungatĩri tondũ nĩ magĩũkire na nĩ matũhe ũhoro mwega mũno. Watungatĩri mwathani agocwo mwathani akũme mũno. Amen. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũtũrehera ũhoro ũyũ mwega tondũ bũrũri-inĩ tũrabatara kũigua ciugo ta icio mũrauga kahinda-inĩ gaka na tũkenda ngĩũria wa Gesi ngĩũria atĩrĩrĩ ũria nĩ tũiguaga rĩngĩ he kanitha ũmwe waruta mũrũgamo ũyũ na ũngĩ ũkaruta mũrũgamo ũrĩa. Harĩ hĩndĩ rĩu hihi kũngĩtuĩka he hĩndĩ ĩmwe kanitha mbere ya kwamba gũthiĩ kũruta mũrũgamo makamba kwaranĩria na ahunjia arĩa angĩ nĩgetha mũrũgamo ũgakorwo wĩ ũmwe nĩguo. Arabu he hĩndĩ tuonaga atongoria yothe tũrathura rĩ nĩ mathiaga kanitha wa Gesi na aingĩ ona nĩ abatithie na nĩ marutaga nginya icunjĩ cia gwaka kanitha. No makorwo atongoria tũthuraga rĩngĩ nĩ kiugo kĩa Ngai maiguaga na magagĩpuza tondũ tũkĩmathura makoragwo marĩ ahonoku biũ. No rĩu twacoka twakinya rĩu harĩa nĩ maingĩra gĩtĩ-inĩ tũkona maũndũ nĩ magarũrũka na nginya kanitha matiatĩraga. Rĩu ngorirwo atĩrĩrĩ atungatĩri matũteithĩrĩria haha tũngĩkorwo atongoria ya wa Gesi nĩ andũ a kanitha biũ na nĩ moĩ nginya ibuku ta rĩu woria rĩa thimo rĩ na nĩ moĩ mabuku marĩa mangĩ mothe ũrĩa Ngai arenda rĩ makinya harĩa nĩ kũranwo moranagwo na kanitha kana gũthiaga atĩ nĩgetha rĩrĩ wa Gesi ithuĩ twĩ gũkũ tondũ he hinya ithuĩ tũtakoragwo naguo nĩguo no nĩ tũkoragwo na hinya wa kũhoera atongoria ta acio. Koguo no nyende atungatĩri matwĩre atongoria acio tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmarora na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ na mũno kahinda-inĩ karĩa tũgũka kũmahe kura nĩguo nĩgetha tũtigagĩkoragwo rĩngĩ wa Gesi tũgagĩkorwo mũndũ okire hakĩte maguta mega agacoka rĩngĩ agakorwo thĩinĩ wake tigua kĩguana. Thank you Kirobi. Asante. Tukorwo tũgĩkĩoya ĩngĩ. Halo mwana witũ. Yoyo Wana ta mwana witũ. Gũtirĩ na ũru mwana witũ okĩra atĩa? Niĩ njũkĩrire wega. Ũcio nĩ Munyĩrĩ wa Waya kuma Thĩka. Nĩwe ũcio. Yaya atungatĩri. Ndeithĩria pasta Migui na pasta ũcio ũngĩ. Mageithĩka.
Rĩu niĩ rĩngĩ ingĩra thĩinĩ wa direct itũ wa Ngeci witũ rĩ. Niĩ ndĩna kĩũria ingĩũria mĩguĩ. Ũria. Ndĩmũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma na nĩkĩ kĩngĩcokanĩria kanitha ciothe tondũ Ngeci witũ kanitha ciothe ihoyaga kĩ? Ngai ũmwe. Ihoyaga Ngai ũmwe. Na ori nĩkĩ gĩtũmaga makorwo matarĩ na mũrũgamo ũmwe, magakorwo na mũrũgamo ũmwe, magakorwo na mwario ũmwe. Atĩ ũrĩa maria nĩ maria. Nĩ egũtwĩra. Gũtigagĩkoragwo atĩ ũyũ araria ũũ, aya mararia ũũ na aya mararia ũũ. Nĩguo. Na tũngĩka ũguo wa Ngeci witũ rĩ, ona atongoria tũngĩmera mekũrũmĩrĩra ona makarũmĩrĩra. Nĩguo. Ũguo niĩ nĩguo ingĩũria pastor nĩguo nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩkorwo tũtarĩ na mũrũgamo ũmwe. Thengio Mũnyĩrĩ nĩ twanyita kĩũria gĩaku nĩ ũgũcokio. Aya. Tindia thayo reke njoya ya mwisho. Hello. Halo Kameme. Kameme tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mũhunjia Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatini Center mwena wa Nakuru. Nĩguo. Ongeithĩria tungatĩria tũkenete mũno tondũ ona mahinda makoretwo marũgamĩte na bũrũri ũyũ. Nĩ mageithĩka. Right, reke niĩ njuge nĩ tuonete wega Ngai tũkawega. Mbere nyambe njokie ngatho kũrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ ũkũririkana kũrĩa tũkoretwo tũkĩhoya Ngai tũkagera thĩinĩ wa njũĩ, tũkagera thĩinĩ wa maũndũ mahana mwaki na Ngai witũ agatũkũra. Nĩguo. Niĩ mbere no njuge nĩ gũkwenda gũthondekwo mũthenya ũmwe wa gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩguo. Na tondamenda igwĩka nĩ andũ a Ngai ona atongoria ona agĩũteti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũnyitane tũcokerie Ngai witũ ngatho kũrĩa mũthenya ũmwe. Nĩguo. Tondũ harĩa tũrarĩ mũndũ witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩreciria atĩ no tũkinye na twarie maũndũ ma tũraria thaa ici atĩ andũ othe Kenya mararia rwario rũmwe. Nĩguo. Njuge nĩ wega kũrĩ Ngai na makĩria niĩ no kwĩra atongoria a makanitha tũnyitane o ta ũguo ndaigua mũndũ gwĩtũkĩra ũcio iga tũkaria mwario mũna tũgacemania tũkahoyaga hamwe. Nĩ tondũ mahinda marĩa andũ mangĩikara manyitanĩte ona Biblia nĩ yugaga thĩinĩ wa Thaburi atĩ nyũmba ĩrĩa ĩikaraga ĩnyitanĩte Ngai witũ nĩ athaga kĩrathimo. Nĩguo. Kũrĩ maũndũ tũngĩtiga tũgĩteng'ania namo mũno no Ngai acũthĩrĩrie ona ngoro citũ aithĩranĩire ikahingũka na tũgakorwo twĩ hamwe rĩ. Ngai agatha irathimo cia automatically yoka igũrũ ritũ na bũrũri witũ gũtũra ũrĩ mũrathime. Thengio mũno, thengio mũno. Nĩ ndakena Ngai tũmwĩke wega na nĩ tũhũthĩirio wĩra rĩu President Uhuru Mũigai wa Kenyatta na mũtongoria ũyũ gũtũra yondika manyitanĩte. Rĩu ona wĩra witũ ũkĩhunjia thayũ ndũkĩhũthĩka tondũ rĩu thayũ andũ othe marĩ no thayũ. Nĩguo. Ngai tũmwĩke wega na cianyu njega nĩ amũkĩrĩra tũkenia. Thengio mũno tũke studio na twĩna ciũria igĩrĩ na ciũria iria ciũria igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ kanitha ngĩnyitana atĩa no cio ũngĩ oria atĩrĩrĩ Kĩrũbi mũndũ arĩroraga kĩ harĩ atongoria tondũ o ũrĩa wauga atongoria nĩo marehaga thĩna harĩa igũrũ andũ gũkũ thĩ tũkoragwo twendanĩte nginya rĩrĩa marĩaria nĩrĩo tũrũaga mũndũ agĩcagũra mũtongoria angĩrora kĩ tondũ tuonaga othe mokaga nĩ makorwo marĩ ahonoku magĩetha kura macoka makagwa baadaye mokaga na mwathani arogoco nĩguo ngwendaga kwaria hanini njuge atĩrĩrĩ no kũreme gũtuĩra mũtongoria na kanitha tondũ taru twĩragwo Kenya Christian nĩ 80% no ũngĩrora ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũkora ũrĩa ũkoragwo kuo ũici ũrĩa ũkoragwo kuo arĩa maumagĩra ũtukũ ũguo maũndũ macio mothe ũngĩrora no ũkũgĩa na thĩna handũ kĩrĩa twekire nĩ twagĩire dini nyingĩ mũno ta Isiraeli rĩarĩ na dini ĩmwe ya Jews rĩarĩa matongoragia rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna dini nyingĩ rĩ rĩu mũndũ eheragĩrio na njĩra yake mũnabii wake mũndũ wake no kũringana na ũrĩa bũrũri watũraga tene rĩ nĩ kwarĩ na hingo gwakoragwo kwĩna mũnabii wa bũrũri gwakorwo kwĩna mũthamaki wĩna mũnabii ta hĩndĩ ya Elisha na hĩndĩ ya thamaki acio makoragwo kuo hĩndĩ ya Isiraeli mathiaga kũrora kana kũũria ũhoro kwĩ Elisha arĩ mũnabii wa bũrũri ũcio na kĩrĩa gĩothe arathaga nĩ kĩaumĩraga rĩu mũthenya wa ũmũthĩ atongoria aya twĩnao rĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene tondũ andũ aya mahenagio rĩ matikoragwo marĩ a kanitha onao ona andũ aya nĩguo ndĩrauga onao matikoragwo marĩ a kanitha ũguo matimamenyaga matua gũka kanitha tondũ megũkorwo thikũ igĩrĩ arute gacunjĩ kanini neke atenaine rwa kanitha rĩ mũkaigua nĩ wakĩ nĩ wa kanitha no ona andũ rĩ nĩ mekũbatara gũkorwo onao marĩ a kanitha mũno nĩgetha mũkajanji mũndũ na njĩra njega tondũ kaingĩ mũno
twathi kumera ne tumeraga na mundu ti mwega andu maugaga we ruta waku na andu aya mareko maruta ki wao tuhuragirwo hau uguo andu makaga gutunyita na makaga gutuigua no andu aingi matikoragwo mari akanitha uguo kirobi njugi atiriri andu acio no umamenyire na maciaro mao na ndungimamenya umathurite no umamenyire utamathurite koguo mundu agatuiria mundu atari arakinya kiria njuke kuri murugamo umwe wa kanitha njuge tutingigea na murugamo umwe wa kanitha tondu makanitha ni tofauti kira gingituma tugie na murugamo umwe wa kanitha no kugeire na forum imwe ta riu ni kuri umbrellas iria irugamiriire o makanitha na cio umbrellas icio igomane ciheane imwe rirutaga riboti reke tukorwo tukirwo horo ucio ni Pastor Migwa twire atiriri gutiri nduka atungatiri mangiuka hamwe tondu mwirorere uga atiriri tuhoyaga Ngai umwe. Okay, niyo na urendera ingiuga ni riri ona murugamo ucio wa guka kanitha hamwe ri ta riu korwo turokaga hamwe mbere utingirari kwega tondu no igwa nikugwetete kwi wa mbere ona wigwa turi a Kristiano uria nie njui mwathani kanitha uria atigire ndatigite religion na religion ya mbere yambiririo na religion is not dikwenda kumihura muno but religion ya mbere yambiririo ni mundu gwitwo Kaini na Abeli. The first religion mufango wa Ngai wa mbere ndwari gukoragwo na ma religions maingi na Kaini riria mambiririe tonio mambiririe religion yarehire gikuo wendu wa Ngai wari Ngai akaworship mundu akaworship Ngai na Ngai agacerera nginya mundu wendu wa Ngai ndwari ati tukona tukuruvu tuingi na niko igwa ndakwira the worst enemy thiini wa thi ni religion tau ndakwira horo wa Syria maroraga na wene na ni Muslim ndakwira 10% ni Christian na mahinyiririo muno ni Muslim uria kuga ni riri gutiri kanitha gite religion kedio gita kanitha tondu kanitha uria mwathani atigire ni uyu na kanitha uria mwathani kanitha uria ukona Jesu ni umwe ti religion gutire religion ati no ati ni wegathie kwa Ngai ati no ni wegathie kwa Ngai ati no muhunjia ahunjagia ni wegathie kwa Ngai Ngai egwa nginya ni gucagura kuma kuri dini kuma kuri gwitu kuma kuri koguo Ngai agacagura kingoro riu kuringana na uria urumirire ti dini fulani na nikio dini itingiaria kindu kimwe tondu na dini ciri waigua ndakwira religion ri ndwari mubango wa Ngai na mawitikio na doctrine ni itiganite na ningi kuri ona tamaa tondu root Paulo erire Timotheo atiriri akimwamura tuike muhujia nakio kihumo kimwandikira marua ari young minister akimwira besha ni njaga no root kihumo kia besha ni ire mauru uguo waigua ona andu mwaigua ati mundu ati twi 80% kanitha twiki besha no ithukagia nginyo na dini no ithukagia nginyo na kanitha ciingirio kanitha-ini tondu ko ni mwana ciaca ucio ni arehe milioni 3 kanitha-ini ri ona ndingira andu matikamuthuria koina rwake ngoino no rumbo rwake gwika ati ngoina one muru kana hana ati so besha ni ikoretwo iri kihumo gia guthukia na hani ndirenda gukwira ona hujia gutinde mangioka marie undu umwe ni undu dini ni itiganite mekira maundu ni itiganite kuri mareherwo ringi beca ta icio cioka ndangiaria ringi tondu ni ahumbirwo kanua niki ni beca no nikio kihumo kia maundu no beca niki ti njuru no ningi ni kihumo kia maundu maundu uguo ti raithi muno atongoria a dini ati mauga mararia kima tagu hindi niguo ndakwira gucokia thutha hanini ni ukurora thiini ni undu wa ona kwia nangi mari dini ni mundu arenda kurugama for example no toneta makirugama na tiuru tigwa ati muhunjia agirĩtio kurugama angenda kurugama guti andu eritwo ndakarugame bata ni ambe aria na kanitha wake kuringana uria magikaga o dini waigua ina maundu ma uguo ni tuonete hunjia mararugama ite-ini na nie ndionaga ari uru na ndikuga ni uru no uria nguga ni riri aiko mundu ucio ni ararugama ri kuri ndi aria oko arugama na kiama kia ODM ri guti ndi aria uhoro wa Jubilee kwa ihinda riu tondu ni siasa uguo tiraithi muno ona kanitha-ini gukorwo na mugambo umwe tocio andu acio maria ati tuge ati tukugo kana tugutwara no tende ningi ona tena ona hunjia-ini gutire wendo ucio muigana niguo dini igucokia gitio toria atiriri ona no ngwenda turie muthuri uyu atiriri ko ni maiguithanagia kuma uria mukuru nginya uria munini matingiguithania okay riu uguo noguo kuhana ona dini-ini kwanja tukorwo turi aingi na tugakorwo twina mawoni tofauti riu kihonia kia uhoro uyu ri turauga atiriri ni tuke tua dialogue tukorwo atiri tutire na individual interests tukorwo twina interest ya bururi hinda tugakinyirira twina interest ya bururi turi ithuothe ri ahunjia aria matutongoragia ri magathii macomanie na acio angi magomane hagie na mundu umwe uria aragia na ndari aragia giake
ariaragia kuringana na uria marekanira mari othe uria ari very difficult kuringana na setup ya dini iria twina cio muthenya wa umuthi tondu tungigua ni tukunyitana na andu a Catholics ithuĩ ta Protestant ona tutiri Protestants in fact tu evangelicals twakinya hau ri ona ni turi na Protestants na mena wao Catholics mena wao Orthodox mena wao riu gugikakinya hau ri tuguikaranga no ari kindu kimwe ngwenda kuga unabii wothe ri utuirio na maandiko kuri uturagio na maandiko no koima wima na kuri utwiragio no kauma tarima uguo ngwenda kumera ati no turemwo muthenya wa ngatho njuke hanini njuge muthenya wa ngatho kwambithia nayo wa ngeci nigetha riu tugigakinyira bururi ugie na ngatho wi wothe ri ni tukubatara twambiririe nawe we ugicokia ngatho cokeria gwaku ithui kanitha-ini tukinye tucokie kana ibasa tukinye tucokie nigetha tukinyire hindi ya bururi na ngatho ici ibati gucokio ni everybody uguo gukorwo kwina kiria ona korwo ni tugutangathirwo muthenya wa bururi wa ngatho ri twambiririe na ngatho kuma gwitu tukorwo tugicokeria Ngai ngatho na twambiriirie ta riu Monday next week tugathie kwihinga kuria irio na kunyua ni undu wa ngatho kanitha witu tugakorwo twi prayer center turathi gucokeria Ngai ngatho ni tondu woguo tukoretwo tukihoya for 1.5 years na riu ni gwakinyirira ati maundu maria mothe tuhoete ni maumirira na riu ni kwambiria kuoneka thayu riu ni tugwika ona riu andu acio maragioka kanitha andu aria matarokaga kuri andu amwe matarokaga tondu marakiraga no kugie thina riu ni marambiria gucoka kanitha no gakora ati Sunday ni ugukora ni ukuria Onyango iko akoya guoko iguru na riu reke tukorwo tukirikiriria Pastor Migwi ciugo ciaku cia mwisho ni iriku ciigie mainie na thayo wa bururi uria ingiuga no nyambe nyongerere oguo munyire ni muhunjia akugite otoguo nake mutungatiri uga ngatho ni njega muno cokerie Ngai ngatho no ningi muthamaki wa bururi oguo athanite akoiga tuhoe Ngai onake ena right ya kwanirira bururi mugima ugie na muthenya wa gucokeria Ngai ngatho tondu mugambo wake ningi wina impact wina hinya muingi muno augite otoguo murite muthenya wa tuhoe na tukiamura muthenya ndarikana hesade mwe ya murirwo tu ya kuhoya Ngai augire riu haria kinyite oro nake na kwari na nduma reke tutikariganagirwo kwari na nduma nigwa kinyite handu bururi wothe ukahana toterethete akianirira akiuga riu reke kugia na mahoya na ukihanirio mahoya na kanitha ciothe gukigia na mahoya guothe mugambo wa president bado uri ona hinya hindi ria augite atiriri muthenya muna ni twawamura tucokerie Ngai ngatho ni ngwiciria niguo muthuri ucio kugite uri ngiuga ciugo ciakwa cia mwisho ni riri ni tukubatara tumenye bururi gutire mundu utarabatara uri ungi na nginya ria katiba esetetwo gutire mundu ugathana bururi uyu utathuritwo ni county 25 I think if I'm not wrong uguo ri county ni 24 na 25 county 25 ri ni kuga ati no ni rabatara andu aria angi to county cia kwanyu tu ni rabatara ukorwo wina wen uthuritwo na nja ndungithurwo ni ruriri rwaku peke yake wathane gutire muthamaki ugathana bururi uyu no gucenjio katiba atathuritwo ni nduriri iringi mundu ni agetige kwihura githuri auge no ruriri rwitu ati president eke uria tutu kwenda reke itumenye mundu wothe ni mundu na gutire mundu utarabatara gukirwo ni president is like a father the one nation is the father of the nation na a father ona ikoro mwana ni ku adaptate ena right ginya ge constitution uguo reke twendane reke tunyitanire reke uguo atongoria cio maronania wendo reke ndurire ciothe ireho hamwe na tutikage na kwahukana tondu Ngai ni wendo 1 Peter 4:8 iroiga naguo wendo uhumbagira mahitia mothe tungiendana twahumbira mahitia mothe niguo turikiririe ngirikiria ngwenda kuga ati kamuhari kana nguthomete thiini wa Jeremia 29:7 kauga hau verse 12 iroiga atiriri hindi yo ni mukanyita ni mukanjeta na nie njeteke na muke muhoe na ningathikiriria no riria mugakorwo muhoeire bururi thayo na mugakorwo muthiete na njira ria yagiire ni guthio nayo njarie njuge ati bururi uyu urabatara toguo mutungatiri oiga tunyitane twi hamwe gukura kwa bururi kufatananagia kunyitanirwo tondu wangeci muthuri na mutumia mangikorwo me nyumba imwe ona mari uriri umwe no akorwo mutumia aragucia muringiti mwena na muthuri mwena uyu ungi muringiti ucio ni gutaruka gatagati na ndu mahumbagira mari o eri wona tweciria ati ithuĩ tukugucia muringiti mwena witu na aria angi nao magucia mwena wao meciria uguo niguo tugwika no muringiti ugutaruka na wona warikia gutaruka tuguikara tutari na thayo ithuothe tukuigua heho tuko wothe nginya rucini na tugiukira tugakorwo turi arwaru njuge bururi uyu 2022 iturorete uguo na ndiri kunene tungikorwo tutigwika undu ucio wa kunyitanira
igutokora o tukirwa igutokorwo bara-ini igutokora thina-ini no muririkana wega ati from 2013 to 2017 turari na siasa iratoire kuo riu ndiciria ati rita ri ni ikuhona nake mundu gwitora itona rabo Raila Odinga akikorwo nima uguo arauga nima tondu anakorwo ehithite arie ma uguo arauga nima ati gwi thayo na gutigukorwo kwina uru na bara iria ciothe mambiriirie ni iguthira wona toiga uguo ni tukahoya Ngai na ni agatuthikiriria ni tukamwita na ni agoka nyongere kaundu kamwe tu njaririe nyumba itu ya maraigua language ino na otoguo muhunjia kugite na ingi muno matai maiguaga na gikoni kiiguagwo muno na kiiguagwo niki tondu gikoni kihotete kupenya kundu guothe reke tumenye ithuĩ rĩrĩa kũngĩaga thayũ nĩ ithuĩ tũngĩumia mũno ũguo reke tutige kũhana ta tũtarenda ati ngwatanĩro tondu wathie Githumo reke ngwire gikuũ kĩiyũrĩte kuo wathie Mombatha nĩ waingĩ gĩkũyũ so reke tumenye atirĩrĩ chance ĩno Ngai atuheire na tũngĩhota gũciana gũtherema rĩ thayũ no guo ngĩtũma tũikare wega ona ti gũkorwo ati twĩna kĩ thayũ tondu thayũ nĩguo kũhota mũthuri ũyũ ahure biacara kũrĩa athie Githumo nĩguo kũhota ndathie na gũkũ Gĩthii hure biacara na wathie kũu guothe andũ aitũ maiyũrĩte kuo twaragia nao na thimũ makanjĩra oi gũkũ rĩ ndakeno kwina ga tension fulani tutingirie wira turenda thayo thengio muno ne twacokia ngatho na twanyiha atungatiri ni undu wa nyuguka na ni tukwihoka ate ciugo icio mwatuhe ni cigũkorwo cia kiguni na bururi witu ni uguthie na mbere na hihi twetie mahoya o toguo twauga kwari na mahoya ma kuhoera bururi tukiambiriria githurano reke tucokie ngatho twacokie ngatho Ngai wa moyo murathime mwiroreri wa Kameme TV ni ndacokia ngatho tungurakwirire mwaka uyu ni mwaka wa irathimo mwaka wa gutonga na ni twakorwo tugithoma thiini wa tungatiri ati no nginya twenyihanirie ona ngikorwo Ngai ni egukwambararia ndika kwiyonaga wewe munene gukira ucio ngi tondu ithuothe turi abata na ni njiguaga uru muno thiete kundu ugakora ati aini na ni a gospel kuri andu mareiga kirathi kinene na ni Ngai murainira ma mundu akonaga ambararite gukira urio ngi akana ainite rwimbo rumwe kana ndainite rwimbo rumwe inyuothe mwe kirathi kimwe tondu muratungatira Ngai reke andu mamanye kwenyihia nie ndire wa bata gugukira tondu tuombirwo ni Ngai imwe twenyihia Ngai ni egututungiria Ngai wa moyo kurathime ndugathi haraya ni turacokereria na Wambui na nigetha mici itu irungare